Mogarũrũku marĩa mabangĩtwo gũtabanio rũhonge-inĩ rwa macani KTDA makoretwo marehete ũrugarĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi matiganĩte, no thirikari ĩthiĩte na mbere na kwĩyũmia na kuga atĩ gũtirĩ gũcoka thutha harĩ gũtabania mogarũrũku maya. Minista wa ũrĩmi Peter Munya ũrĩa ũkoretwo icera-inĩ rĩa gatagatĩ ga bũrũri kwanjĩrĩria mũthenya wa ira augĩte rĩu mogarũrũku maya ma kũnyitithanio na watho wĩgiĩ macani ũrĩa ũraharĩrĩrio mbunge-inĩ ya Senate, watho ũrĩa ningĩ ũkuruhanĩtie kĩgĩna kĩa arĩmi a macani kĩrĩa kĩrĩteithagĩrĩria arĩmi aya rĩrĩa thogora wathũka thoko-inĩ. Naenda kununua mawakili wakubwa upigane na ajenda ya kusaidia wakulima. Kama uko na issue legitimate, tafadhali lete. Hakuna mtu ako na shida ama namna gani? Pale bunge tuko mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba hii sheria ambayo Waziri Munya na serikali inaleta tumeipitisha. Munya augĩte atĩ mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa KTDA marĩ na matanya ma kũnyihia ngarama kũrĩ mũrĩmi na kuongerera mbeca iria cirĩingĩraga mũhuko-inĩ wake. Kisheria na process ya sheria hakuna step hata moja tumeruka. Na kama kuna yeye, kuna mtu ako na maoni mengine anataka kuongezea, si tupatie sahihi ama tufanye nini? Atupatie. Thĩinĩ wa mogarũrũku maya, arĩmi nĩ matanyĩtwo kũhonokerio kĩgĩna kĩa mbeca citanyihĩire ciringi mirioni 900, mbeca iria KTDA yũrĩtio kũhũthagĩra harĩ gũtwarithia na mbere mabataro ma kĩwabici, arĩ nĩ hamwe na kũrĩha aruti wĩra ithenya-inĩ rĩa kũrenga kuma kũrĩ mbeca cia arĩmi. We want forensic audit of all our cooperative societies. Tumenye kiria kiricaga andu ĩ, kiria kiricaga kiria kĩngĩ, na nĩgetha tũkorwe tũkĩmenya onakorwo thirikari nĩ ĩgũteithia kana ĩgateithia kũndũ gũkũ society ĩno ya memba ĩgana ĩ mĩtĩ ĩgana ya kahũa. Nĩmũranyita hau? Ĩyo nĩyo audit ĩrĩa tũrenda ĩkwe. Hamwe na ũguo, Munya nĩ augĩte atĩ mũbango mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ ona macani marĩa marendio nĩ mathondeketwo na kĩguni kĩnene, na ningĩ akauga atĩ mũbango wa wendia wa macani mũnanda-inĩ wa macani Mombasa nĩ ũrĩhũthagĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Wananunua ya namba 3, wanashikana pamoja, prices zinaenda chini. Then wanabeba hiyo chai wanaenda kuuza Dubai. Wewe huko Dubai unajua inauzwa pesa ngapi? Hizi sheria tunafanya ni tafadhali siwe sheria nzuri, na zile pia mumeshirikiana na nchi zetu za Afrika Mashariki, tutige gukorwo kwi mawatho ringi tukwingiria thiini twingate aguri a majani twi vamwe. Mũthenya wa ira Munya ararĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa ningĩ areranĩire mogarũrũku matiganĩte makĩria kũrĩ arĩmi a macani. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.